uthari tuihuritwo ni roho wa Ngai ithui muthenya wa Jumatatu ri Yes. ndio mundu ekaga riu ukuringana na uria oka na gacira gake o munene uyu witu na no munene ri ekuguga Emigori mwaka wa 2018 19 20 21 22 yes mbere ya githurano miakena nake ni ihuritwo ni roho wa kugayukania hasura mathikini na dynasty no igwete ni kwari no teti ucio ni kwari ati wewe mu dynasty wewe na kanya mungikia kanua wi kindu kiuru kana ri igwete roho ucio ni kwari na uguo aria mari na aria matari uguo no ikuna kuona ku ni Kenya ni undu moru muno no ngiruma indo na haria anjirie munyamu ucio wa kuruma indo dynasty riu andu othe riu no kurira mararira exactly ere iguru makamomorerwo makabudaktwo magatindikwo hatunyo indo ciao ona aria meragwo ni riu magukorwo mena pesa hakuna mfukoni ni ona kiria ndiyuragia ni riri matisire you know kiria ndiyuragia ni riri na riu guku tukona kabira nyingi muno guku wira-ini uyu Media Max gwi ceceni ya Kimathai ni kuria Imo Kalenjini ni turia Mambatha Taita na whatever Meru na kuri angi guku maragia ruga itiganite kwina Wajaluo Wabaluya Watugen Wasomali Waislamu wote riu ni ndiyuragia atiriri ukabira uyu umaga kweri na kirindi kana ni atongoria ni ithu tutaiguanaga kana ni ithu tutindikagwo tutikaiguane Gwicana gutindikagwo tutindikagwo tutikaiguana tugeikaraga wega fiu nao tugeikaraga wega nao Modi Job Onyango ona munene wa mitambo ino turaria nawe tagwo Philip Kiter nona na no njui ni kura ndagika cigana ona tugikinya thaa thita ni undu wa sound outage nio maturirikanagia riu tukirwo kwina ukabira ni ndigagwo hihi ni ithu twina ukabira kana ni andu aya hihi matindikana no ndirarigwo atiriri no mukabira hasa ndio mundu ekuri umite no matucokeirie ningi no utari kwao no utari kwao nani hana kwao umanishaga ate tukiuga ukabira tondu ni hoto ithu tugucoka tuge atiriri ni kwerirwo hena wa hasura na hena dynasty riu nayo aya marathoma from the teacher marake upgrade down no mukabira na tungiurania wega ri hihi thina uria wina a Kenya itu ni ukabira kweli asa ni cash gutire na bia gutire na cash gutire na cash flow gutire na mibango ireranirwo ina mutwe mwega gutire mwira urarutika andu no kurira na ndungiuga ati tondu wa ukabira nikio mugikuyu ararira kana mubaruya ni aratheka you know akorwo ni sha it is cutting across everybody. Yes. Akorwo ni mathibitari ni kila mahali. Akorwo ni madigitari ni othe. Gutire ati ni Dr. Maina kana Dr. Awor. Exactly. Kana Dr. Keter. Yes. Kana Dr. Waboi. Othe ni mararira. Akorwo ni mubiashara gutire ati Wanjiko ni aratheka. Etondu ni mukabira muno ati Ketera karira ati Chebeti aririte muno kana Chebeti ni aratheka ati Wanja no ora no ni kila mtu it's everyone riu uhoro ucio wa gutubangaiza na Asurafa na Dynasty na ukabira na maskio na nako na tubo riu icio ni ndeto itarateithia mu Kenya icio ni cia kuhorohia nigetha mutige kuona muno na ningi ukabira ukoragwo wa gutuma andu matengane mehanirire wona wamenya thaa ici no uratengwo the opposition ikiri na almost everybody Madhaki divide and rule you go divide them you rule eyo yarutire hira hindi ya Wangina eyo ni ya divide tondu ona mugi kuri uyu na no amenya akoragwo muri ni ingiritio mapepo-ini aringizwa kwa mapepo ya kupiga kijana yake riu no moru imagine umete na kou ugokokera kameme ihure andu aguko thiini ni uhoro muritu muno ukiri mundu veriritho no gaikia andu muhuko Ngai na makahora mwana uria gitamboco makiuga yeke akahuruke Ngai komorerera ni rugendo athiete nethi akanyuire njohi kuria Icaweri ucio thegithe ti mundu dangerous ona no akirugame ningi tuhenie ringi na makimuigua ni
Amagiukira tene. Moki. Tamaka kumaikiria. Rura hocio teru ningi ni ururumukite. Ukaigira urauma thini wa wangena. Uraigera thini wa wa tribe no. Era tondu. Tribe no. Ebetando tribe. Ai, simbaya sana. Simbaya. La tribe aigira riri akororo to indo iria iramuramurwo. Ogwa. Gara kuhurukite. Kwaganaga kwaceka munyurwo. Kana handu. Kauborio. King of Mukabira aikia mohu nyama-ine. Ukabira ekaigira hau. Gukahorera. Akahorera. Kage he kagwaci. Gato bilioni kadhaa. Kauborio re. Akandirerwo. Ukabira igira rere anduma. Neurugo. Mundu uria mutinda nake wona wamuhitiria akaririkana kawathe gaku. Akuringanako. Orero, a very good question. Tareka tuthome Karanja Michael. Adika very good notes. And the question done. As it is at your workplace, so it is everywhere, even in the rural areas. Many of our rural areas have now grown to cosmopolitan status, where Kenyans are living together, notwithstanding the different tribe mix. The tribal narrative by the political leaders is nauseating. Eni, taru Nairobi no tuire horo wa tribal. Tiga toguo Kiambu. Ukiri na andu milioni hakuhe mwana kindu. Yes, it's a metropolitan. Thika ni undu wa industrializations, mahua mena guku rugongo, macani, iganda, you know. Yes. Naikuru is a city. Atongoria ni mamurike issues, ni matige kuhingica Kenya. Mamurike issues. Riu ni twacenjanirie. A Kenya ri matwikire atongoria. Atongoria ri magituika raia. Mamurike issues. Hakiri cio ni twacenjanirie. I am telling you. Yes. Magona kumurika issues. Yes. Yeah. A Kenya riu ni mahiuhire na riu that's the problem. Ndirakora gutiri kindu kiuruta karimu kohiga. Karimu ne kohigire. Karimu kiohiga we. Riu ni macenjanirie. Mujinga akierevuka. Uko matatani. Cartoon yuko matatani. Mujinga akierevuka. Ona rimuru haho tangikiaria uhoro wa tribal. True. It's more metropolitan. Mishie itu andu maraikara nginya na Burundians, Ugandans, Wabaluya. You know, atumia ha marwandikare mandikite aruti a wira. Agithi, aikamba, na ndukori kundu kuingi wanjire na wake rumba githogoro. Na atumia the top 2 million women in the Murima. Mkisi, Mbaluya, Msapere, Mumeru, Munini. Riu ndungiukira wanjie gutwira ati tribal na andu acio nio tutigagira ciana. Yes. Na nio tutura nao guku. Nani Mkabira? The question should be nani Mkabira sasa? Very unfortunate. Nani Mkabila? Yeah. Yathura mumianiriri. Yathura mumianiriri. Yathura mumianiriri. Erego ati ikifika kwa Kikuyu ndio tribal. Niguo. Ona tukire tribal. Tukire Kikuyu tribe. Ama Kaginya hari niguo ikoragwo very tribal. Yathura mumianiriri. Akinya Murima. Ndemakagio ne mumioni. Akinya Murima ni tribal. Anyway, na no Murima riu atweka tribal hindi yengi ari dynasty. Ne ugo. Ndio cio ngiagoka kero atia. Titagoka ndiciragia siasa na no nyende kuria ateti uguo manjire political science ri mathomaga ki maheni. Ona ni ndiciragia ni maheni na manipulation. Ni maheni no nginya makoragwo me hau. Mathoma maheni na manipulation. No nyende kumenya manipulation. No na ithuĩ nĩ tũmarekaga matukinyi hau to ta rĩu kũrĩa Embu twauma kũu rĩ kũrarĩ na nĩngĩta wĩ kana nĩ homecoming ũronaga andũ a Embu makĩthara na mũkũro wa ngima. Rĩu mũndũ aikarĩte hau mũnene akona nginya hakuhĩ me thaburia-inĩ matumia maragwa na mĩtwe nyerũrĩ nja-inĩ
Yes. Koguo ona ithuĩ nĩ twendaga matũkinyie hau. Yes, nĩ twĩtĩkĩrire gũkinya ngũ. Yes. Na nĩ makoragwo moya atĩrĩrĩ, ngwĩciria political science ũkũragia mathomo kĩrĩa mathomithagio nĩ rĩrĩ, make sure andũ ndũkameheria harĩa makoragwo matũre na thĩna nĩgetha ũkamahoya kura tondũ mangĩgĩtonga ithuothe ũkahoya ũkura tutigũmabatara. Tarĩu ũngĩgeria kĩbĩra mũno nĩ amariumagĩra matingiumĩra. They don't need you anymore. Runda ĩtangĩkiumĩra. Runda ndiumagĩra kana nĩ ndĩngiumĩra. Ona ndĩguo ĩtangĩkiumĩra. Ndĩngiumĩra. No nyende kũmenya political science content yayo rĩ. Content yayo ndĩreciria atĩrĩrĩ. By the way nĩ maheni, lies, manipulation, ariona charisma hau thĩinĩ. Andũ matikanaumĩre, andũ matũre marĩa thĩni, poverty. Yes. Acio akĩrĩa mamaheaga kura. Andũ matũre marĩa thĩnu. Kamaheaga thara. Na kamũtĩ kamwe ka nyeni. Kamũcarica kamwe. Kamaheaga rĩu tũmaũndũ tũu. Kamaheaga thamaki. Yo nĩyo mathomaga. Manipulation na poverty. Matikanomwo nĩ thĩna. Thĩna ndũkaneherere andũ. Wa upgrade ũkaruta gũkura. Rĩu ũmenye Mũgĩkũyũ tondũ ndendete thĩna nĩ mũndũ wĩrutagĩra wĩra. Ũcio ndangĩendwo. Agakorwo thũ yao njũru mũno. Nĩkĩrĩ mũndũ mũgi. Matingĩenda mũndũ ũrerũkĩrĩria ũratũmĩra hakiri. Mũgĩkũyũ ona waigua atĩ no athare mboco kana no erĩ. Nĩ kũremwo no kwenda twendete mũno, twendete mbia mũno, twendete ningĩ ũguo kũmangaica, twendete Ngai mũno, nĩ tũrĩ ka bipolar. Nĩ bipolar nĩ kwenda mũno. Rĩu Mũgĩkũyũ ahũragwo ta bomu.